Waki wa barabara ũrĩa ũrarũgamĩtio kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũcokereirie thutha wa mbura gũkia icigo imwe cia kaunti ĩno. Akĩaria thutha wa kũrekereria matinga o hamwe na macini iria igũkorwo igĩteithĩrĩria waki-inĩ ũyũ wa barabara icigo iria ikĩte mbura, Gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha augĩte thirikari yake nĩ ĩharĩirie kũng'ethanĩra na thĩna wa barabara na kuongerera kĩgĩna kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩgaĩrwo kũgacĩrithia mabarabara. Ũguo nĩ tũretĩkia twa combine barabara igwakwo na contract na ici tũraka na machinery nĩ tũgũkorwo tũnyihĩtie wĩra ũcio wa barabara mũno. Hau kabere o wadi kaunti-inĩ ĩno ĩramũkagĩra ciringi mirioni 4 harĩ ũgacĩrithia wa barabara no thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yongereire mbeca ici nginyanagia ciringi mirioni 8 nĩguo gũthaitĩra mabarabara kaunti-inĩ ĩno. Mwaka ũyũ tũraheire o wodi mirioni 8. Icio nĩ iria tũrahũthĩra machinery citũ cia thirikari. Twĩna machinery, twĩna madoza, twĩna ma excavator, twĩna marori, twĩna mabako na twĩna tũmandi. Icio mirioni 8 icio twa double nĩ cia wĩra ũcio. Wadi-inĩ cia Rũriĩ na Kĩrĩta nĩ kũmwe kwa matũũra marĩa thirikari ya kaunti yambĩte hema nĩguo kũng'ethanĩra na thĩna wa barabara, aikari makiuga rĩu nĩ mekũhota kumĩria magetha mao. Barabara citũ ciuma thũku ona tũrageragia nginya gwa kũgerera tũkaga, tũraigagĩrwo kũrĩa rũgongo nĩ tondũ nduthi ndĩngĩratonyire. Mĩhang'o ĩno nĩ ĩturĩire mbeũ njĩthĩ mawĩra amu nĩo makoretwo makĩheo mawĩra mĩhang'o-inĩ ya kũgacĩrithia barabara ici. Maita mahiga rĩ, mahe yuthi, ayuthi ndĩrona kũrĩa kũngĩ nĩ mahe yuthi wĩra wa kũharania mahiga, ona gũkũ ũndũ kwĩna yuthi aingĩ mũno rĩ, reke maheo wĩra wa kũharania mahiga nĩgetha mbeca icio icoke mwena wa thirikari. Tondũ no marakĩrengwo magoti mbeca ici cireka atĩa irenja mabarabara maya. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyambura wa Kĩrumba.